Kwa ihinda iraya arĩmi a mũcere kaunti-inĩ ya Kirinyaga makoretwo magĩteta nĩ hathara ĩrĩa ĩrarehwo nĩ ndinoho na iria kĩambĩrĩria merĩirwo nĩ cia kũrĩa ria wa mũcere no igarũrũkĩte na gũkorwo gĩtango kũrĩ ũrĩmi wao na ũgwati mũnene kũrĩ ũgima wao wa mwĩrĩ kuona mathiaga mũgũnda matarĩ iratũ. Ndinoho ici iria kĩhumo gĩacio nĩ bũrũri wa South Africa itwarĩire nuthu ya arĩmi a mũcere mwena ũyũ gũkua ngoro nĩ thogora wa igũrũ wa ũrĩmi ũtarĩ na umithio. Nĩ ma ndinoho ikuo na nĩ itũnyamarĩtie nĩ tondũ nĩ irĩkĩtie gũtũnyarirĩra mũcere imera cigana ũna na wĩra wacio nĩ kũrĩaga thuna cia mũcere. Tondũ ndinoho ici igĩũka ciokaga irĩageria no ciacokire kwambia kũrĩa mũcere nĩ igatũgia mũno. Na thutha wa mageria ma kũhũthĩra ndawa mĩthemba mĩingĩ, njĩra cia ũndũire oro hamwe na ũigĩrĩrĩki wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũrĩmi-inĩ hatarĩ umithio makoretwo rĩu makĩniaria maĩ thikũ nini mbere ya kũhanda ĩrĩ ta njĩra ya gũciũraga kana magaciruta ĩmwe kwa ĩmwe makĩhũthĩra moko. Na nĩguo gwetha kĩhonia, bũrũri wa Kenya na wa Israel nĩ ũnyitanĩire kwambĩrĩria tabarĩra ya kũrehe nyamũ cia maĩ-inĩ na iria ciũĩkaine ta prawns iria itegũciarana nĩguo irĩe ndinoho. So we are trying to come up with a more environmentally friendly approach to deal with them so that it's safe not only to the farmer, to the food that is being produced here, but more importantly, it is a more sustainable way of controlling. An appropriate location to have a prawn hatchery that we could test on a small scale level in order to see that it really works. It will be the first time in the world. No kũringana na arĩmi a mwena ũyũ arĩa twaranĩirie nao maroneka kũregana na ndeto ĩno. Ũhoro ũcio wa kũrehe ndinoho ikũrĩa iria ingĩ, ũndũ ũcio ndingĩwoya na ndingĩtĩkanĩria naguo nĩ tondũ ndinoho iria tũkoretwo twĩ nacio kana iria ikoretwo igũkũ thĩinĩ wa mũcere nĩ iratũgia na mũcere witũ ũkaga magetha. Mũndũ ingagĩra gũthiĩ kũrĩma kana gũthika agatemwo kũgũrũ, kũgũrũ kũu atemwo atangĩthecwo tetenasi no onje kana atinio kũgũrũ. Rĩu ithuĩ nĩ kamarenda gũtũnina andũ ma Mwea nĩ matwethere kĩhonia ona ihenya ũrĩa kwahotekeka. Ĩyo nĩ athara ya ndinobo, tũtikareterwo ndinobo twĩrwo nĩ ikũrĩa iria ingĩ icoke ituĩke nĩ gũciarire atĩa no tũkorirwo tũkĩninwo arĩmi ithuĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi.